Muthenya wa ira mutongoria wa bururi muisho ni arakorirwa kiaririria ndeto cigemaine na ithako ria ngerekano ria Butere Golf tora tukoretwo tuonete gathiti-ini na arakora kiuga atiriri ciana citũ itigobatara gũbundithio maũndũ macio megemaine na kana gukumio ugumania maũndũ matagĩrĩire maũndũ matakinyanĩire ikĩro nĩ megũbatara makorwo makĩrorwo mũno arauga atiriri ati ciana citũ ibatiĩ gũkorwo igĩbundithio maũndũ matarĩ toxic maũndũ mega maũndũ matheru no ti twaragĩrwo mĩthako ya ngerekano ya kũmonia maũndũ ma kũmena thirikari kũmena aciari na kũmena maũndũ marĩa mangĩ nona na tondu ari haha araragia ri kanitha-ini umwe kuria mwana wa Elgeyo Marakwet muthenya wa ira hindi ya service ri rakiri ya interdenominational kana makanitha magagĩũka hamwe na magagĩthondeka service ya mwanya ri ragĩtabanĩrio kuria mwena wa Elgeyo Marakwet tareke twabeto muthikirie ndaika o cigana una. We must equally protect all our children from pedophiles, from drug peddlers, and from those who want to corrupt our children and teach them to hate their parents or their teachers or their leaders or their nation. Okay, sure ni mwathe mutongoria wa bururi akiuga no nginya tweherie maundu megemaine na ciana citũ gukorwo cikĩhũthĩrwo ũru pedophiles and ora manyariraga ciana by the way andu aria maranyariraga ciana andu aria marenda gũbundithia ciana citũ kumena bururi kumena thirikari kumena Kenya maundu macio mothe ni marakorirwo agĩkĩmũrĩka mundu witwa President William Ruto muthenya wa ira hĩndĩ icera yake kuria mwena wa Elgeyo Marakwet. All right, okay, maũndũ nĩ mathiĩte na mbere na kwĩyumĩria na njĩra nene na muthenya wa Juma ningĩ nĩ awarĩtie hĩndĩ ya mathiko ma George Oduor ũrĩa nĩwe personal aid wa Raila Odinga na hari akorirwa akiukirira mundu witwa Edwin Sifuna tuko tugithikira Edwin Sifuna dakitari kuraya. Nasema Waswahili wimbo wa kujidunga hauambiwi pole. Kuna watu kwa serikali yako kazi yao ni kushika handball kila siku. Sasa kama hii drama yote tumeona Nakuru ati watoto wanakatazwa kufanya mchezo, sijui wanapigwa tear gas, sijui wanafukuzwa. Hiyo ni wimbo wa kujidunga kwa rais. Wale ambao wanahusika na kufanya kazi yako ikiwa ngumu. Rinde mnarayo tatu kwa sababu tunajua kazi yako ni ngumu zaidi. Sifuna anaongea na nguvu. Wakati unaongea mambo yangu Sifuna, ujue mimi ndio mwanzilishi wa ODM. So unaenda polepole kidogo. Unasikiliza Kitungi FM 99.0.